Rora ciuria ici iragia members tungienda maundu mahorere koguo giko wina kiuria tiga guikara ro uguo gehi tugo na hana tutikwira wandike ritwa riaku koguo kia SMS wena uratwira twi hamwe ona tari na kiuria uraiga no guthikia watuthikiriria tugakena muno na tugacokia ngatho wena uraiga nie ndeithagia ngoko cia kienyeji na nä tũteithagia mũno tĩndĩrĩa twendia tondũ maita maingĩ nĩ ũgũgĩkora mbeca cia mũthuri tina kĩigana tamwe no mweri mũthiru nĩ ndeirwo ngũkũ 12 na kĩha gĩakwa nĩ atĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩ mũthuri wakwa wa siri na ona kũrĩa endirie nĩ njũĩ nduĩrĩtie biũ na gũtirĩ na nganja o nĩ mũthuri kana nĩ gũte njĩke atĩa niĩ ndĩrona hana kĩnyamũ ona ũguo ta kĩgugua na korwo nĩ anyuaga njohi no kiuge endirie akanyue njohi rĩu ndanyuaga njohi Tunaligo oyo ni kugorokai kana ki ni aire ngũkũ cia mũtumia ira pastor shogetie kiugule shoni muthuru matata mzee muibaji kuku kejugi atiriri ndagire gwiciria mentality ya muthuri uyu mutumia ni igate mbeca ciake itiganaga na muthuri wothe ri ni iguaga hatiriirio muno hindi ya araigua ndarahota commit needs cia mucie ni iguaga hatiriirio muno na koguo ri mentality ya muthuri no korwo ararora akona atiriri mutumia ni ara muhitukana maundu mamwe niguo na ara ni aramuhituka maundu mamwe akamenya atiriri niguo ahote kumaiganane ri na mucokie hau thutha niguo ndagakirie kiongo ndagetie ri akona ayengo nguku todo athuri ni metigirite kindu gitagwo competition muno na ni wokiona na ukufara na andu ingi we muthuri wothe utwaraga ngari ni uri mlimwe matwaraga ngari ukaigwa rimwe ni ongerera ni akinya maguta tu niguo overtake wala andu atia na matira ona matioeine na koguo kiundu kiu ya compete ni kiri thiini wa athuri aingi muthuri uyu ngwicira rorete kona mutumia uyu mutumia ni arangira maundu mamwe ni ara overtake financially ingimucokia atia thutha hanini agakira na ngũkũ okay na riu wewe ta mutumia ri oge of course ugo muthuri ucio kitani uri muno ni wega wikaira muthuri umwe ndamenyire urerekire no at the same time ri ni ofatire we agikorwo he handu okinyaga makinya ukamuonia tai we ni wore kama undu muci maingiri na ni umuteithagia muno ri utie kuhuthira ciugo icio tondu wahota gukora editie ngũkũ ciaku cio ciothe agikono yi 12 ri no yakoya 12 tiwira muhuthu ici ni nyamu avagire wega no kogete na nduthi akabanga na agakira nacio riu umenye atiriri withuthurie ngoro wone kana he handu ukoretwo kigweta ciugo ikamo igekatika na githongo ikigate ikamu akaigua kamunyihia munini riu wone uria mungiaka otherwise ndirakwa shua o no ayingi no riu ona no thuri nayo ne fanele mutumia igango kwa mu supplement to ne rona atiriri ni arageria no mbeca itiraiga ndigana na riu kwaja muthenya ucio ya ngũkũ cia mutumia yainukire atia igirite nyumba uguo ta ninja no kejugi atiriri maundu mamwe ni moru muno na tondu mukuga ati amwaririe okahora reke ngure bona gatonye kuhera maundu mamwe ti mahuthu ni gethanire Ngai kuohera no reke ngure kuhera maundu tondu ri ni gihia turiko ti hahuthu nego kinya ndanyua njohi muthuri ni kaundu ataririire akamenya ngũkũ imwe ni ngiri ndaiya ngũkũ 16 ni ndaharia mutumia 16,000 ni kuonania mutumia ena ruo rwake na kuna ena uma gukona ruo rwake however ndigokiuga utore na ruo ru tondu gutigũteithia ugo pastor iga no wega warie na muthuri uyu no ni ndigeria nake ndi nyiki tondu ru ni ekumema no njete mundu wa family yao ta brother yake mundu gahete gitio njuge gutukiguithania atiriri either ndegetiga ukirutera rute wiki kana njokerie mbici araire ni kana akinjire sorry ni ona kaundu gakuga sorry no kega mundu sorry ni kona full stop tondu athuri ngin meka ugwa na ti othe no amwe aingĩ meka ũguo pastor iga mona Ngai ni agathimire mutumia muno ri ukona muthuri na egie kũrĩha school fees
na tibia tare nacio aenda kwamba kuharia mutumia agioka igwa ndari haga rent nena mbia ni mentality kau ate mutumia ni angirire muno niwe gathuri makamenyaga atiriri inywe ni nywe mithingi itu na tukugaga iguru wa muthingi uria Ngai akuhetana ni muthuri ucio kona mutumia angiambarara ri niwe ga namba imwe mutumia akeuta kunyihiria muthuri ucio but number 2 onake muthuri akongira mutumia hinya tondu akora no ciao o mutumia akimwega akimwega agiteithagia muthuri koguo gu netige kumugaga ngoro mutumia ni ethe mundu ona ko matiguthi maundu maingiri at least aige ni akihera ai niguo ndagacokere. Okay, kana hii no akiuge agendirio ngũkũ ici mbeca icio no cio marĩaga mũciĩ tondu angada kinyuaga rĩu no akiuge mbeca icio no twacirĩirio gũkũ ati ndũngĩnjũria na mbeca icio no cio twahũthĩrire gũkũ. Hatirĩ thĩna no twahũthire na indo ciakwa no ciaku ndiregete no tũtikĩiguithanagĩria ngũkũ nĩ ciakwa we wakwa. Uguo niguo no gũtigĩthiaga uguo bwana Gatonye niguo that is true indo ici ciothe nĩ ciake onawe no ningĩ ndakĩarie niguo ndukaune ũngĩ moko kana rĩrĩ no kora akaigua atĩrĩrĩ no menya ndararĩria ndatetera thuri hanini haha ũndũ ũkorwo wĩ mũritũ ta gwĩtia mũtumia mbia ni haritu ona angĩkorwo tiete muthuri wi tabulite ri ona ole nginya arĩa metabulite tondu nature ya Ngai ndombire muthuri kuhoya rĩu ngwĩciria mutumia muthuri agakinya handu akahamwo ni maundu akarigwo no ko ni aretetie ni ateithĩtio ni mutumia ningĩ gwĩtia ũyũ ageka kĩũndũ kĩũru gĩtarĩ kĩega no gũtũraiga ni ũru no ni wega onake mundu amenye atiriri hindi iria mwanyitanira mwi hamwe ri ni mutoragia maundu maingi no riu athendre riu muthuri ukirekete ri au na mutumia omoko tondu riu ni ariro akarigwa atiriri riu ngũkũ ici no ngũrera ingi aikoni ciathie 12 riu akarigwo kwa njĩri atia koguo muthuri tocio ri ni atie kũraga mutumia wake ngoro mbona Gatonye ni ndetikio pastor iga na niĩ nĩ nyendete gũtetera mũciĩ. However, athuri ni metikire guteithio. Athuri ni metikire guteithio. Tondu mutumia to ni mwega muno ni muteithia. Na Ngai ombire muthuri uri ahana, no akimenya ni ukuvatara muteithia we. Na to ni amumbire muteithia ri, ni ngithaitha muthuri wothe ni etikire no tigoteithio te tondage na hinya ateithio tondu oguo iga mutumia no wake indo ici ciothe no ciao no ino ne department ingi Ngai amuongereire ni etikire department yo ya kumuteithia na mundu ucio uramuteithia kamuhe gitio giake mucio ucio ni kurugama. Okay, tugathi na bena ciũria twamũkĩrĩte we mũhũri wa biacara ni wega wambĩrĩrie mĩtaratara ya kĩrĩu nĩgetha customer aku makorwo na ũhũthũ hĩndĩ moka kũgũra indo. Nĩ ũru mũno mũndũ oka kũgũra itumbĩ rĩmwe ũramwĩra atĩ anga no ũgũrire matumbĩ manana nĩgetha nyone change oro ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Rĩu ũrĩa ũgwĩka apply nĩgetha ũkorwo wĩna till number ya biacara yaku. Safaricom nĩ makũhũthĩirie ndeto ĩno na ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria wega makĩria na oho tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũririkania ũhoro wa tatu nĩ ndakwĩra aya thutha wa ndagĩka 30 nĩ makorwo magĩgũtua mũhotani. Ũrĩa ũgwĩka no gũcagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũcoke ũthiĩ harĩa ha 150150 wĩkĩre ciringi ciaku 10 namba ciaku ingĩringana iria ciuma thĩinĩ wa draw na iria ũgũcagũrĩte cia mũnyaka cingĩringana kĩrĩa wĩigĩrĩire kĩhũrwo maita 3,000 nĩ kuuga atĩ 10 rĩaku no rĩtuĩke ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 30 tũgacokereria na Pastor J na Pastor Julius. Aroiga muthuri wakwa akoragwo na gaklinik kanini na chemist small pharmacy koguo nĩ mũndũ qualified na ndingiuga nĩ mũndũ mũru nĩ mũndũ hard working no ta imagine hangĩthiĩ mũirĩtu mũthaka ndamũrĩhagia nginya consultation gũtirĩ mbeca arathondeka thibitarĩ ĩno ndarora ni ndĩrona no wana ndarĩhagia mũirĩtu mũthaka ngĩthiĩ ho last week mũirĩtu wagũraga ndawa agĩũka ngĩigua erwo bei akiuga ti gwendagĩrio ndoria mũirĩtu gwĩciria mandĩkĩte mũirĩtu akĩnjĩra ndawa ũguo nĩguo ciumaga no atumia aya mendaga kwenderio nĩ my husband atĩ eho mendagĩrio ndawa na bei ĩngĩ hana tarĩ ya gũtengĩta mũthuri we reke mũndũ atondũire tondũ ndarenda kũmwenderia kawaida na ndarenda ningĩ kũmwenderia raithi ũrĩa amenyete tondũ ndĩho rĩu aroiga atĩrĩrĩ mũndũ wiki ta ũyũ rĩ
Ima. Ndegũthi magerio-inĩ Pio. ningĩ aroiga angĩka atĩa rĩu we wĩra ũngĩ nake mũthuri nĩwe qualified nĩwe tuge ndagĩtarĩ Ake ngore bwana gatonye. Mũthuri ũyũ nĩ andĩke manager. no rĩu anandĩka manager na consultation Nĩ andĩke mũndũ ũngĩ. nĩwe ndagĩtarĩ Nĩ nĩkĩ? Nĩ andĩke mũndũ ũngĩ tondũ seriously rĩ. Mũthuri ũyũ ena kawathe kanini. Atĩ ona andũ athaka nĩ agatondoiga. Rĩu nĩ ũrakĩmenya andũ othe athaka maiyũga hau hakoneka hena wĩra mũingĩ na hatirĩ na mbeca. yes Nĩ maikara thĩ mũtumia mũregu tũgwĩka ũguo tondũ ndirenda ũgwe rĩ na ndirenda tũhinge wĩra rĩ na kwĩna andũ aingĩ athomu matarĩ na wĩra rĩ nĩ twandĩke mũndũ ũgĩthiĩ kũbalance mathabu hwaĩ-inĩ simple as that nĩ ahingũre ũndũ ũngĩ we athiage kũbalance mathabu however mũtũrĩre wake gũtũra ũũ tondũ na ngĩkĩhingũra handũ erĩ nĩ kuo mũirĩtu mũthaka agĩthiĩ na mũrango burĩ ũrĩa ũtarĩ mũthaka mũno agathiĩ akarĩha nuthu ũrĩa maitho-inĩ make ũtakĩrĩ mũthaka akarĩha mbeca akarĩga kinya arĩa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ counseling adil na thĩna ũcio wake tondũ nĩ ekwenyenyia mũtumia wake mũno imagine mũtumia akĩgũire itu othe athaka matirĩhaga karĩkĩ maramũrĩha nakĩ maramũrĩha atĩa bwana gatonye maramũrĩha atĩa tokona agaismairĩrwo agatuĩka week bei kora mũtu akona gavandike kũrĩhwo ayo nĩ mũndũ na weakness yake na nguga atĩrĩ nĩ arute wĩra wa gũthondekana rehere mwena-inĩ wa finances tondũ ona kengure the professionally rĩ nĩ wega gwĩ separate agreed ũgakoragwo na mũndũ ũrarĩhia kaũndũ tondũ identify weakness yaku na ikorwo mũtumia ũgucia mũgũthiĩ mũkorwo mũrĩ ũgĩe na candid conversation ũmwe mũthuri wakwa he ũndũ nyonete na wina weakness ya kũhandle mbeca ndũkanjie kũmwĩra ũhoro wa irĩtu tondũ rĩu mũkwanjia kũnegenania burĩ no werĩ haha nduka ĩno nĩ ĩragwa nĩ tondũ ndũrahota kũhandle mwena-inĩ wa mbeca ũguo I suggest ũrute wĩra wa gũthondekana wandĩka mũndũ ũngĩ thĩna nĩ atĩ arĩa gĩthondekete na nĩ mamenyete ũũ rĩ hĩndĩ ĩyo arakĩmathondeka no marĩkĩmwĩraga na harĩa nĩ ndĩrarĩhio goro ndagĩtarĩ ũgwĩka atĩa agabucabucĩrio nĩ aramenyeka weakness yake abucabucĩrio akauga nĩ ndĩrĩkuga na ũguo ndũkarĩhio rĩu amwe nĩ mamenyete rĩu egwĩka atĩrĩrĩ no menya ũngĩthiĩ ũkore andũ management nacenjirie andũ acio either nĩ gũthiĩ mathiaga kana maga comply rĩu egũtuĩka strict ni ndirahandle mbeca nehere raini ĩyo ndĩ mũtumia ndamba gũikara hau ha mbeca ndĩmũteithie na ikio atumia metagwo andũ a gũteithania ndĩmũteithie mĩeri 3 ngama we mathondeke nĩguo ambe nyite raini rĩ reke ndeithie hamwe nĩwe wa mbeca mũtumia guoya wake nĩ rĩrĩ mũndũ wĩna weakness ta ĩno rĩ ingĩmenya na kĩndĩ gũcoka kũgwa magerio-inĩ mangĩ ona rĩu moru gũkĩrambia no rĩu bona gatonye meke o magĩtũranĩtie kogwa rĩo wakũgwa ngĩagũire o mũthenya nangĩgwaga ndĩire tokwa gĩtũire gwĩte rĩu nĩ ndoĩ angĩgwaga ndĩire tondũ andũ athaka mekuo na ndĩkiuge ta mwandĩki wĩgiĩ beautiful ones are not yet born koguo gũkĩra ngĩo megũciarwo angĩtũra gwĩte reke ndĩcirie weakness yake hiyo na ti gũkĩra hau weakness yake nĩ aheo smile akaigua ndikwenda gũkũhĩtĩria na gwĩtia mbia nĩ ndĩrenda gũkuonia ndĩ good guy no rĩu rĩ hau rĩ raini nĩ nyinyi mũno gatagatĩ ga gũtuĩka good guy na gũkũgwa mwena-inĩ ũyũ ũngĩ it's a very thin line rĩu ũcio nĩ biacara iria cirutagwo nĩ mũthuri a mũtumia hamwe alright njĩtĩkĩre nĩ kũrĩ athuri me weakness guoka nĩ ahiki kaigua mata nĩguo nĩ kũrĩ andũ me weakness ũkaigua matatũ yo mũthiki mũthaka ndarĩhagio it is true ingĩra ndarĩhaga rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmwandĩka wĩra nĩ mwahara mwainũka mũkĩhũraga nũgũ na mahiga Trekendo mokiona. Nasimairo ititwaragwo bengi. Aya. Safaricom marenda we. Ogena till namba nĩgetha biacara yaku ĩhũthe mũndũ okona kũgũra rũcinĩ tia kũmandi gũkwenderia tondĩ na change no andũkĩra tene.
ndikwendetie ndingiona ngiri riu maundu mahũthĩtio mũno nĩ till number tondũ mũno ũkũrĩha hau he kaũndũ kangĩ ga bata ĩndĩ wĩna till number ndũngĩthiĩ hathara wanaigua mũndũ nĩ athire agũra kĩndũ acoka imanja reverse mbia maya maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra account yaku personal ya M-Pesa no wĩna till number ndeto teno ya hathara ndũngĩcemania nayo ingĩra rũrenda-inĩ rwa www.mpesa4business.co.ke na thutha wa mathaa 24 Safaricom nĩ megũkorwo makũnengereirie till number yaku ya biashara thaa icio guo nĩ thaa 4:16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity Bank hũra star 247 hash kuma network o yothe ya thimũ wĩtie rũni instant rwa kuma ciringi 100 o nginya milioni 3 ũrĩ harĩ ũri nĩguo hingie mabataro maku ma kĩmbeca kana ũhũre biashara yaku njeki gũtirĩ kũihũria fomu na gũtirĩ guarantors marendekana wahũra star 247 hash na ũrore rũni limit yaku balance o hamwe na kũrĩha rũni rwaku angĩkorwo ndũyandĩkithĩtie na mobile banking hũra star 247 hash weyandĩkithie na wambie kũheo ngombo hau star 247 hash benki yako mkononi. Aya nenda kwĩra nĩgetha ũgĩe na till number ya biashara yaku ũraingĩra rũrenda-inĩ rwa www.mpesa4business.co.ke weka ũguo maũndũ mesawa thutha wa 24 hours mũthenya ũmwe tu ũgagĩkorwo biashara yaku ĩna till number maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre ya customers magagĩkorwo nĩ mahũtha okay tutanacoka gwĩ Pastor Jane o rĩngĩ tatu wahota gũkorwo wĩ mũhotani thutha wa ndagĩka 30 haha ũthaka na ciringi kuma 10 iria wĩkage thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number 150150 rũciũ nĩ Friday nĩ gũkorwo na ndũrũ ingĩ cia mwanya kũrĩ mũndũ wothe ũthakĩte tatu paybill number 150150 tũthiĩ na mbere na SMSs mũthuri wakwa ena mĩaka 49 no aceraga na imwana cia 2021 acio nĩ wathiriti yake nĩo manyuaga nao nĩ watindagia ngari-inĩ moya nĩo mothĩ mathiĩ kĩrabu gĩkĩ macoka manyue moime mathiĩ kĩrabu kĩngĩ na nĩwe ona maingĩ ũkĩgũraga njohi tondũ imwana no igũkorwo itarĩ na mbeca ona ngaigua rĩmwe imwana ici nĩcio aheaga wĩra nĩcio imwethagĩra na kũmũrehera tũirĩtu nĩ gũtigia atigĩtie itherũka kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũrogwo yes is 49 macerana imwana cia 20 na 21 njuge atĩrĩ anacia kadarathi njuge atĩrĩ number 1 he kĩndũ gĩtagwo midlife crisis mũthuri ũyũ ahota gũkorwo level ĩyo na midlife rĩ yanjagĩrĩria ĩtũmaga mũndũ akanjĩrĩria gũcaria maũndũ marĩa ekaga mwanake tondũ arora mĩaka yake akona haiya anga ndĩ mũkũrũ no arenda kũgeria gũprove ti mũkũrũ koguo na mũndũ ũcio agacoka age ya maũndũ marĩa ekaga mwanake yes ũndũ wa kerĩ rĩ mũndũ waigua atĩ aragũrĩra anake njohi rĩ mũndũ nĩ andũ arĩa makoragwo na kĩndũ gĩtagwo low self esteem okay koguo aracaria andũ mekũmũinĩra kũmũtũgĩria kũmwĩra we ndio mzee we ndio bazuu maũndũ ta macio koguo rĩu akaigua gĩkena mũno athiũrũkĩrio nĩ andũ aya tondũ nĩ marĩ na rwĩmbo rũrĩa endete kũinĩrwo na no korwo angĩikara na andũ a mĩaka 49 nĩ rĩrika rĩake rĩ nĩ mamũkĩrĩte maũndũ rĩu akorwo ena thĩna ũcio wa hakiri no challenge rĩu nĩ atĩ nĩ rĩrĩ nginya rĩu nona rĩu nĩ anjĩra kũreherwo tũirĩtu akatuĩka rĩu nĩ ekũrehe risk thĩinĩ wa mũciĩ na kĩhiko tondũ na mĩrimũ nĩ ĩgũka rĩu haha nĩ ũmenya atĩrĩrĩ wĩ ta mũtumia haha no menya kwaria rĩmwe gũtingĩhingũra mũndũ maitho he handũ mũndũ etagia mahoya tondũ mũthuri ũyũ thĩinĩ wa company na nĩ rĩrĩa ũigua ona gĩthũki atĩrĩrĩ the company of a fool shall be destroyed nĩ ingĩrĩte company ĩna ũrimũ tondũ mwana wa 21 ndangĩrutara mwana wa 21 ndangĩkuongerera meciria ma gwaka mũndũ mũkũrũ nĩ ũngĩhota gũkũrathima na ideas iria ingĩhota gũikena hau kabere no nĩ kũruta mararuta rĩu haha wĩ ta mũtumia wĩna wĩra wa kũhoya number 2 no mwaka mũikare thĩ ũmwĩre mũthuri wakwa he maũndũ matarangenia tondũ kĩrĩa gĩkaga challenges ya ihiko nyingĩ rĩ rĩmwe andũ matiendaga gũikara thĩ marie maũndũ marĩa meho na he maũndũ mamwe no mwaka wĩkĩre standard juga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ supermarket rĩ angĩkorwo mũgate wandĩkĩtwo ciringi 50 rĩ ndũngĩenderio ciringi 49 sure mena standard yayo maisha maya nao no mwaka ũkorwo wĩna standard ya mũtũrĩre waku uge nĩ ndĩta mũtumia he maũndũ ndaregana namo na ndikũterorete maruta maya koguo wĩ ta mũtumia nĩ wogũkĩra na ũmenya atĩrĩrĩ ũhoe Ngai akũhe ũgĩ ũrĩa ũkwarĩra mũthuri ũyũ no he maũndũ kũregana namo wow all right tũkũrĩkia na message ĩno
ya mutwarithia wa nduthi ariga twithagia nduthi na aroiga ena kigagayo ariga ndina kigagayo murata itoi niwe mutumia wakwa twi handu gucianire no kurangina mathina maya ma nduthi ni ndiramuhoire thimu hure mucii arahe thimu kuhura thimu namba ya mutumia iroimira koguo ni asevetwo thimu-ini ino na asevetwo kimoda my kimoda ne kugaja ngiri my asevetwo thimu-ini kimoda ndiroria kande no kae uyu mutumia wakwa aranjira ona ndoi kae uyu mundu uyu aranjira ona ndararirikana arutire namba ko no ni ohe mundu agisevete toguo undu uyu wikiriga hari nie wahoya mundu thimu hure na nduwe kani we mundu urahurira wahinya namba tondu na ritwa ni rikumari wona ritwa ria ruga ria ndikitwo kimoda kimoda ngane kuga mundu ramonda maundu kimoda ne kuga ni ritwa riu kuga nganja ngiri mundu tari mwega ni mundu na character yes riu ni musibe no ariga ni ndiaririkana ni gwitua ndaririkana ni oyi eke njuge atiriri no ariganirwo mbona gatonye Ngai njira cia kuonania maundu maria mahithe njuga hindi ciothe Ngai niwe muira wa maundu maria mahithe na he kihinda gikinya agakuonia utheri kuria kwi nduma he undu ruagirwe kumenya mutumia waku na wambe ungiathimire riri wahura thimu iyo ri amioire atia wanyita amioire atia no ndamenya no arakimenya ni murata we aririe atia ni aririe na kaundu ga kuhana ta maramenya na muno kana aririe ta mundu wa mukiro thimu iyo ni judgment imwe namba 2 ni muthuri ni anginjira wega mutumia kwa musevire kimoda niki hau ni ngenda kumenya na tina haro ingi mwatondu ithuĩ tũrĩ athuri-rĩ ta theragia hihe kaundu itoi mutumia wakwa ikamwita kimoda ri niki na kitoi no rĩu nĩ gĩtwa rĩũru in fact ndona meaning yario ri a deadly person deadly kimoda rĩu-rĩ nĩ atĩa hihi nĩ itũ mutumia waku oĩkaine ũrĩa wota mũĩ niĩ na ingĩtua mũrata wa mũndũ ũcio wa nduthi ndĩmwĩte Ranji ndĩmwe niĩ ndirĩ na ũru nawe my brother njĩra tu brother omuthaithe mũthaithe by the way ona wenda kwĩra mũthaithe ukimwĩta kimoda atĩa we nĩũkũnjĩra kumũrĩre mũthaithe biũ nĩguo akwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ amwĩtĩte ũguo nĩkĩ kĩa mũtumia ũcio oĩ no nĩ ngwenda ũndeithie na niĩ ndeto ici ndikũruta haha onako mwana gĩa ndũgũ ici nĩ citũ nawe classified no mũthaithe no thiĩ ũhoete atĩ Ngai orororie ngoro yake nĩguo ĩtĩkĩre kwaria haha hena maũndũ maingĩ ũkũmenya megiĩ kimoda otoĩ tondu hiyo imanja-rĩ ndũmenyaga nũ wahikirie namba ĩmwe na ndũmenyaga nũ watiga nyũmba ĩyo hihe kaũndũ Ngai arenda gũkuguũrĩria na mũthuri ũcio ũngĩmwarĩria wĩnyihĩtie-rĩ ũmwarĩrie ta mũthuri-rĩ he hitho angĩkũhithũrĩra-ĩ umenye haha hena maundu mariku muno na niĩ ngeciria no akorwo na atakũririkana tondu wa rĩrĩ agĩkorwo nĩ maharĩ na ũndũ na ũyũ nĩ amũhoya thimũ na akorwo akĩmenya ũyũ nĩ mũtumia wa ũyũ rĩ no akorwo nĩ angĩamumire no hi ndama-connectĩte no ngĩmonda angĩkorwo na nĩ deadly person ndũmenyaga ndũgakorwo wahikirie mũitani tondũ no korwo ndwĩrĩrĩ no korwo anamũkua tondu kumusave kakimoda-rĩ no korwo anamũkua akamũtwara kũndũ akamuonia maũndũ akamumonda kimoda mũndũ rĩu akĩmenya atĩrĩ ndirenda gũgakua mũtumia ũrĩa ũngĩ kinyarĩga kĩmoda kimenye matiarĩ ndũgũ mũndũ mwĩ ndũgũ ndũngĩta kĩmoda taguo ũcio ũngĩ egwĩtagwo atĩa kapa ũcio to kapa no kapa tigarĩtwo akorwo na kondi meaning yako no kĩmoda-rĩ no nĩ mũndũ wa kũmonda
ti kiega ndũngĩmenya hihi ona nyitathanĩte na ngengi ĩrĩkũ na hihi nĩ nduthi ĩno manakombora akeonera maũndũ atangĩamenyete no mekwo nĩ mũndũ akamwĩta rĩtwa rĩu ningiuga atĩrĩrĩ ũtanatuĩka victim wa kerĩ ta ikarathi kahũra na mũndũ no mũthaithe piũ na arega kũigua ruĩtio rũ nĩ kũruta ũrũme nĩ ngũ nĩ kũnjũra rumĩte mũtumia kwa nĩkĩ kana no acarie mũrata no na mũndũ close na mũndũ ũcio wa nduthi ahige yani wewe una save jamaa jina bibi ya mtu kimoja yani kwa nini ulimsave namna hii leo na ya gadeo hoge mahori iguke ngoro wewe ujui mutumia wa hia no I explain ile mundu agioka ere murata uyu but in the meantime we mucio wa bewi kale wega utana attitude to athiko kwira karithia tondu igi kimoda giki ne gendo ndoi no wa bewi tu na ndoi tondu wikarithia ugo tanomo itondu ru nduramenya wega ndoya modao ndoya modana na ndoya modana na ndo mata kwero no gambira guko ruo no thina no igwe ngoro wewe ni ma no ni shocking it's very shocking no wa ya thimo ya mundu ungi ukora mutumia waku kiritwa kiuru piu kwa ya runo na gitwa ri tondu ruo tu aganu one ta kemiri muthurire na ndigwiciria muthuri ndai na uru no he undu onire mutumia kana ori ekirwo ni mutumia uyu amukuite na nduthi ngwiciria agithie kumondero na kuu mbere akihurithio na geke ni kimoda anyway eke tugioka tuge horo thaa icio ngo ni thaa inya tigithire kaithano